Kamitha, karibu sana, na nĩ wega tũkuonete. Nĩ nyendaga tũkahũthĩra mahinda marĩa twakuona wega, nĩ ũndũ matukũ nĩ ngũrĩrĩri, na rĩrĩa wĩ hakuhĩ nĩ nyendaga tũgakũhũthĩra wega, ũgatũcokeria ciũria iria nditũ, tũ shape mwĩcirĩrie wa ciana citũ iria igoka na iria ciĩho. Rĩu cia marirũ irathiĩ ikĩrirũkaga, mũthuri Kamitha, na nĩ kwĩrĩga kũrirũka ingĩ. Pope Francis, mũnene wa kanitha wa Gatoreki, o we mũnene wa Kristiano, augĩte rĩu andũ a hũra ũmwe gũkomania rĩu ti mehia na matigacoke gũtuĩrwo. Rĩu, mũthuri Kamitha, ndeto icio no ikarigithia Kristiano aya airũ, especially Mũgĩkũyũ, tondũ maya nĩ maũndũ atarĩ aigua ona atendaga kwarĩrĩria, tondũ ona matirĩ ho. Na gũkoneka harĩ kaũndũ wanjĩrĩte tene, Ũkristiano mũthũngũ athiĩ twagire gũikara thĩ, twagĩrĩire gũikara thĩ tũthondeke Ũkristiano witũ wa andũ airũ, noguo gũtiekirwo. Twathire na mbere na Ũkristiano wa mũthũngũ na tũkĩigua kabuti kau gake kena rugarĩ na tũkĩrega nako na nĩ kega, until rĩrĩa mũthũngũ araugire rĩu kagoti gake tũmũcokerie, tũrarega nako, twarega nako, nake aroya magathĩ aranjia kũrenga. Rĩu twĩkĩrĩte Ũkristiano mũcerehũre ndangari ya Ũkristiano, na ũngĩrora problem ĩno ndĩrĩ na Ithĩramu, no ĩrĩ Ũkristiano-inĩ. No ithuĩ tũrarĩrĩria kana twĩtĩkĩre maũndũ maya kana tũtigetĩkĩre. Mũthuri Kanitha, tondũ rũrĩrĩ rũkĩũra tũtikorio rĩ, ta tũtarĩrie. Kamau, nĩ ndaigua ciũria iria oria na ngwĩciria ũyũ ti ũndũ mũgeni, nĩ mũgeni kũrĩ andũ arĩa matakoragwo moĩ mĩtugo ya mũthũngũ. No mũndũ wĩ mĩtugo ya mũthũngũ, ũyũ ti ũndũ mũgeni. One, mbere ya Ũkristiano ũtanoka gũtirĩ andũ matarĩ na wĩtĩkio wao na ndini yao. Ithuĩ Africa twarĩ na mwĩtĩkĩrio ũmwe, hakuhĩ practically Africa yothe twarĩ na Ngai ũmwe, na ya Ngai ũcio kwarĩ na ngomi cia andũ arĩa marĩ thĩ ĩno, magĩthiĩ marĩ ega, magĩthiĩ gũtuĩka araika ega, na arĩa mathire marĩ oru magĩtuĩka araika oru kana nyoni njũru. Koguo no ũthiĩ kĩrĩra-inĩ kĩa andũ a West Africa, Nigeria na kũrĩa Igbo na arĩa angĩ, nĩ Ngai na thĩ ya Ngai gũgakorwo nĩ ngomi, maroho ma andũ matũraga thĩ ĩno. Ũcio nĩguo wĩtĩkio wa mũndũ mũirũ harĩa hothe arĩ. Ona rĩrĩa twarĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ, nĩ ũngĩonire athuri angĩ mathiaga moete kara kamwe igũrũ mahoya ma kĩrĩma, no nĩ ndamamenyire nĩ athuri karĩng'a a Gĩkũyũ mendaga kuga Ngai nĩ ũmwe, na Ngai ũcio ũmwe ndagarũragĩrwo maathani marĩa augire matũraga marĩ maathani make. Nĩ ndaiguire andũ erĩ makĩnjũria, athuri aya nĩkĩ marathiĩ moete kara kamwe igũrũ? Arĩa marĩ mahoya mendaga kuga Ngai marĩ kwa Ngai na mararĩria Ngai ũmwe matakũhĩtũkĩra harĩ Ngai ĩngĩ. Pope Francis nĩ erĩga kuga rĩngĩ ũguo, nĩ kaũndũ araikara akiugaga atĩ andũ hũra ũmwe gũkomania, akenda kuga ti mehia nawe ndangĩhota gũtuanĩra cira. Angĩkorwo ndũngĩhota gũtua cira, ndũngĩhota gũteithia mwana ũcio. Nĩ mũciari ũtarĩ na hinya wa andũ arĩa atongoretie. Ithe wa mwana arĩ hau na nyina wa mwana nĩguo kũha mwana direction. Pope nĩ abatiĩ kũha Catholic kana andũ a thĩ direction. Ĩrĩa ahetwo answer icio na ũcokerio wa ciũria icio nĩ Ngai. No rĩu acokia na ũmũndũ. Ndikwenda kũmũhũra mũno, no Pope Francis nĩ mũĩ kũrĩa aumire. Kũrĩ o hĩndĩ arĩ bouncer. Na nĩ mũĩ bouncer nĩ kũchigagwo mĩrango-inĩ ya irabu na kũrĩa kũngĩ. Ũngĩrehe nyogonyogo ũrĩo mũno ũkahũrwo karate kana ũkaringwo iteke ũgaikio nja. Ndikwenda kuga nĩ mahĩtirie nĩ kũmũtua Pope. No thĩinĩ wa history ya ũngai mũndũ ta ũcio okaga na wega akarĩkia na wega nĩguo atuĩka kĩonereria. Nĩkĩo ũrona andũ angĩ nĩ maraciarwo agĩtwo nĩ Mũnazarini atĩ ndangĩnyua njohi na ndangĩnyua kĩndũ kĩrũrũ tondũ nĩ mũndũ ũratungata Ngai. No rĩrĩa amba ũrĩe indo ndũrũ ũrĩe indo ndũrũ ũcoke ũtuĩke no ũratungata Ngai. Ũngai ndwendaga ũguo. Ũthiĩ ũrĩ incomplete ndũngĩhota gũteithia andũ acio. Ndikwenda kũingĩra mũno harĩ Pope Francis tondũ ti andũ airũ arera. Ona angĩkorwo nĩ ithuĩ arera Gĩkũyũ rĩ, Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ araika akĩo, nĩ kĩrĩ Ngai wakĩo na mathiaga direct na nĩ moĩ Ngai nĩ arĩire ũguo. Mĩtugo ĩno harĩ Gĩkũyũ nĩ mũgiro na ndĩkagũtuĩka mũgiro. Mĩtugo ĩno harĩ Gĩkũyũ nĩ thahu na thahu ũcio ndwaragĩrĩrio ũkinyagio o hau. Ũyũ ti ũndũ wa Pope nĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio. Na araringĩrĩrio tondũ Pope Francis ngoro yake nĩ hũthũ. Nĩ araremwo nĩ gũtua itua rĩa kwĩra andũ arĩa marĩ thĩ mũtigeke ũguo nĩ ũguo. Na nĩ kĩũria kĩrorio mũno na ke nĩ ũrio nĩ andũ marĩ igũrũ mũno. Pope ũyũ rĩ aumĩte kũ ahĩtũkĩire kũ? Tondũ mahĩtia ndũ mehia ndũngĩmahaka maguta na mahĩtia maguta ndũngĩmahaka maguta nĩguo marure. Mahĩtia, mehia, thahu, mũgiro itihakagwo maguta. No wathaga thĩ ya thirikari na thĩ ya wĩtĩkio. Ici nĩ ciatekirwo over nĩ Council of 300 kana kamĩtĩ ya andũ 300 ĩrĩa yathanaga America USA nĩ council ya andũ 300. President wa America akoragwo arĩ CEO. Na harĩ ikundi icio gĩkundi kĩmwe nĩ kĩrĩa gĩthondekaga ndawa. Harĩ gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩrĩa gĩthondekaga mbeca. Harĩ gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ nĩ policy makers. Igathiĩ ũguo igathiĩ ũguo ĩgakorwo nĩ ka conference gaikaragĩrwo itĩ nĩ andũ 300. Na kĩrĩa njũĩ Pope nĩ atũrĩte ahũranaga na gĩkundi gĩkĩ mũno mĩaka yothe. Mathiĩ mĩcemanio agatharia. No nĩ kũroneka Pope Francis nĩ arĩkĩtie kũingĩra maũndũ-inĩ maya ndarauga no na no nĩ no. Niĩ ndĩraria ndĩ Africa, ndĩraria ndĩ Europe. Na ndirauga mũthũngũ nĩ areka ũru nĩ ũcenge wake. Andũ a hũrũmwe gũkomania ũcio nĩ mũthũngũ na ithuĩ tũrĩ Africa. Ndĩraria nĩ ũndũ wa Africa. Na ngauga Africa ndĩkae gwĩtĩkĩra kũingĩra haha. Njũgĩte ngiuga na harĩa kabere tũkwaragia. Africa tũgaitagwo nĩ Ngai mũmbi igũrũ na thĩ. Thĩ ya Ngai nĩ maithe maitũ marĩa marĩ gũkũ magĩtũtigĩra kĩrĩra. Kana nĩ ũgũtuĩka mũkatoliki no ũrĩ mũndũ mũirũ. Tũrĩ maithe maitũ marĩa marĩ mbĩrĩra. Kana nĩ gũtuĩka mũanglikana maithe maitũ marĩ mbĩrĩra. Kana nĩ gũtuĩka Presbyterian maithe maitũ marĩ mbĩrĩra. Na nĩo mokaga haha thĩ ya Ngai. Nĩo matũthaithanagĩrĩra. Acio twerirwo nĩ ũkristiano wa mũthũngũ nĩ caitani no ũhoro ũcio gũkũ watambirio nĩ Ngeretha. Arĩa matumenyagĩrĩra tũtithiaga kũrĩ Ngai kũhĩtũkĩra o. Ĩhĩ, ithuĩ twĩtwaraga kũrĩ Ngai no makoragwo mathikĩrĩirie. Era Ngai atĩa tũngĩteithia ha nao makaingĩra gũtũhoera. Maithe maitũ matirĩ hinya wa ũngai kũgarũra uge wa Ngai, no kĩrĩa mekaga nĩ tũkĩhoya tũkahoyanĩria nao tondũ nĩo makuhĩrĩirie Ngai. Kũrĩa matũraga nĩ gũkuhĩrĩirie Ngai gũkĩra kũrĩa tũtũraga. Harĩ wĩtĩkio wa Mũgĩkũyũ na nĩguo 1954 Kissinger akĩaria akĩarĩria ahũri a biacara itũra-inĩ rĩa Washington, augire Gĩkũyũ nĩkĩgirĩtie maingĩre matorie megwatĩre Kenya, nĩkĩgirĩtie Mũamerika egwatĩre East Africa, na Mũgĩkũyũ nĩagirĩtie egwatĩre Africa. Tũgwĩka atĩa? Tũkũingĩra thĩinĩ tũharaganie mĩri ya ũndũire wake. Tũkũingĩra thĩinĩ tũharaganie mĩri ya ũndũire wake, tondũ nĩ marĩ ũtoi na nĩ hinya kũmahoreria. Rĩngĩ na rĩngĩ tũngĩka ũguo no tũhote kũmatoria. Ndĩrauga atĩrĩ, tũharaganie rũthiomi rwao na wĩtĩkio wao. Ũcio nĩ mũndũ ũkũrũgama 1954 akauga ũguo, tondũ mũndũ mũirũ Mũgĩkũyũ nĩagĩrĩtio na anarema. Na ndĩrariria Mũgĩkũyũ ũrĩ na tombo, ndĩrariria Mũgĩkũyũ kũ mbabu, ndĩrariria Mũgĩkũyũ ũrĩ na tombo ũngĩhota kuoya ciugo icio ũrĩa ndauga. Na thĩna ũrĩa tũrĩ naguo we Mũgĩkũyũ ndũyũĩ atĩ we nĩwe irigithathi rĩa Afrika. Nĩkĩ gĩatũmire mũcemanio wa ahũri a biacara 1954 marĩ itũra rĩa Washington marĩrie ciugo ta icio? Nĩ Henry Kissinger. Although nĩ ngũ sympathize na Henry Kissinger, arĩ Mũyahudi, nĩ Mũyahudi na athire kwarĩria American atongo ahũri a biacara a America. Mũndũ akehotha akehotha ũru, tondũ akĩgugo 54 rĩ nĩ arenda tũrĩre, tondũ 3945 moragirwo milioni ithathatũ. No nĩ akwenda haha Gĩkũyũ nakĩo kĩhihinywo, gĩtindĩkwo, kĩharaganio nĩguo Mũamerika oe Kenya, East Africa na Africa. The same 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 Jew ũrarĩra nĩ andũ acio kũragwo 6 million nĩ Hitler. Rĩu ningĩ Pope nĩoka. Pope ũyũ nĩarutĩtwo kanitha kũnene mũno nĩ kanitha, na Pope ũyũ arĩ bouncer. Gũtirĩ bouncer yandĩkagwo kanitha-inĩ, tondũ inyuothe mũrĩete mũke kũrĩ Ngai nĩ mwĩtĩtwo. Bouncer ciandĩkagwo kũrĩa kũrendio njohi, tondũ mũndũ nĩ anyuire akĩria rĩ agũrũka, bouncer agoka ũkaringwo karate na teke na ndũĩ na huko na bati ũgaikio nja kainũka. Rĩu nĩwe Pope. Reke tũkaragie maũndũ ma Ngai na njĩra ya ũngai. Rĩu areherwo document, rĩu thĩ yothe rĩ, mũndũrũme nĩ ahikie mũndũrũme, ĩĩ noguo tũgwĩka. Tondũ niĩ ndingĩhota kuga ndakahike. What are you doing there? Njĩra nĩ igĩrĩ. Ya wega-inĩ na ya ũru-inĩ. Kĩrĩa kĩreka nĩ atĩrĩrĩ, wĩtĩkio religion nĩ ĩrathira Europe, nĩ ĩrathira kwa mũndũ mwerũ. Hakuna imani tena. Na to mwaka mũthũngũ kwaingĩra irima rĩa nyoka nake mũndũ mũnju aingĩre, ĩhĩ tũtirĩ amwe. We are not brothers. Mũthũngũ aingĩra irima-inĩ rĩa ũgwati nake agucie mũndũ mũirũ aingĩre irima-inĩ rĩa ũgwati. Mũndũ mũirũ ndakũingĩra. Mũgĩkũyũ ndakũingĩra. Yothe programs ici ciambĩrĩirio nĩ andũ arĩa mathanaga thĩ, kamĩtĩ ya andũ mĩrongo andũ 300. Kamĩtĩ ĩyo noyo yarehire ndawa ĩkĩrehe cindano, noyo ĩrehe cindano cia COVID-19 andũ a Afrika makue. Family planning gũtirĩ kũndũ ĩrekwo thĩ, yarehirwo Afrika. Na itũra rĩrĩa andũ mathirĩte mũno makaga gũciara thĩinĩ wa Kenya ni Mount Kenya region. Tondũ nĩo ma-embrace ndawa cia family planning. Rĩu gĩkũyũ kĩrauga tũrĩ kuo na nĩ ithuĩ aingĩ, mũrĩ aingĩ nakũ? Gĩkũyũ rĩu nĩo mataraciara. Nĩ kwĩrwo ũrĩa magũtonga na makũgĩa hinya maga kũgĩa ciana nyingĩ. Mũndũ akagĩa na kana kamwe gagathondekerwo program ya kũheo drugs gakagũrũka, makagĩa ciana igĩrĩ, akahĩtũkirio kũrĩa kũrahĩtũkirio, agakorwo ndehota tondũ Afrika nĩ kwamba kũnyita mũndũ Gĩkũyũ aharakanio. No your speech ya 1954 Washington DC, itonga hũria biacara makĩhĩrwo ũhoro wa Gĩkũyũ na ũrĩa gĩkwoerwo hatua 1954. Why? Ni tondũ Mũgĩkũyũ no wa mbere kwambĩrĩria mbara ya kujikomboa. Arekomboa arabu ũguo mũcemanio wathiĩte basically warĩ wa kwaria ũhoro wa Mũgĩkũyũ. Matirĩ na thĩna na Mũimbo, matirĩ na thĩna na Mũchona, matirĩ na thĩna na Mũzuru, matirĩ na thĩna na Mũarabu, no thĩna wao nĩ Mũgĩkũyũ. Nake Mũgĩkũyũ ndaremenya tondũ nĩarwarire, nĩahenirio, akĩhenio, akĩhenio. Na kũmũkĩria hau nĩho harĩ na thĩna. Kũmũkĩria toro ũrĩa arĩ nĩho harĩ na thĩna. Popu nĩ akiuga yes, ti mahĩtia, rĩu nĩ akĩhingũra tondũ nĩkuo kũragĩthiĩ. Rĩu mũndũrũme no akĩhikie mũndũrũme, no aim ya policy makers ti mũndũrũme ahikie mũndũrũme, nĩ andũ mage gũciara ciana ciao. Mũamerika ahunjia maũndũ maya aracokire kũmenya kwicha kabisa. Marealizire hĩndĩ ya president ũrĩa ũrarĩ kuo Amerika. President Trump nĩrĩo hĩndĩ yake maramenyire Mũamerika is finished na programs cia family planning irambĩrĩria kweherio na ihenya mũno, nĩ cieherio nĩtũthirire. Na abortion. Na abortion nacio igatuĩka hapana, tirĩ mũndũ ũkaruta mwana. Ngai wa Gĩkũyũ tondũ ũcio ti Ngai wa mũthũngũ, Ngai wa Gĩkũyũ atũraga na ithuĩ. Popo na ahĩtũkie gũtirĩ kĩndũ arera Mũgĩkũyũ. Na sooner or later nĩ njũĩ Pope Francis nĩ akwĩrwo nĩ Gĩkũyũ gachira gaku tũtigũthiĩra wori mũndũ onae nĩ ũgatuĩrwo nĩ Ngai tũgĩtuĩrwo nĩ Ngai onae nĩ ũgatuĩrwo na nĩ ũkarũgama mbere ya Ngai ũrĩa wahĩtithirie Gĩkũyũ nĩkĩ ndakorio Pope ndakorio wahĩtithirie Ngeretha nĩkĩ kana mũ Canada kana mũ America akorio wahĩtithirie andũ akwa ndecagũrĩire metagwo Gĩkũyũ nĩkĩ nĩnjũĩ nĩ mũthikagĩrĩria program ĩno na mũga translate mũtranslate mumutwarire mumwire nĩ akorio nĩ Ngai nĩkĩ gĩatũmire ũhĩtithie andũ akwa ndehũmbĩire metagwo Gĩkũyũ na tũtũragio nĩ Ngai na ndiũĩ tũtũraga andũ nĩkĩ Henry Kissinger 1954 no agwĩta mũcemanio wa itonga cia America ciona ũrĩa Mũgĩkũyũ agirĩtie marĩa indo cia Africa nĩ maremetwo nĩ kũrĩa cia Kenya makaremwo nĩ kũrĩa cia East Africa makaremwo nĩ kũrĩa cia Africa na ithuĩ tũtiathĩte mũrũ ithe gwĩtwo Ngeretha nĩwe ũratwatha na akaiga magavana gũkũ but still there is that fear andũ aya nĩ Ngai tũngĩaga kũmecirĩria aya nĩ makarĩa ũtonga wa thĩ yothe tũtikarĩa Africa nĩo makarĩa ũguo Pope ararutana nĩ mũgiro kũrĩ Gĩkũyũ nĩ mũgiro kũrĩ mũndũ mũirũ nĩ thahu kũrĩ mũndũ mũirũ nĩ thahu kũrĩ Mũgĩkũyũ na ũndũ ũcio ndwaragĩrĩrio primary duty ya mũndũ mũirũ rĩrĩa arĩ thĩ ĩno nĩ kũgĩa na mwana wake period tũrĩa Paulo eragwo Paulo atũraga aneganagio nĩ Gamalieli Gamalieli arĩ professor wake Paulo akauga ona mũndũ no aikare ũguo niĩ no hote gũikara ũguo ona itarĩ na mũtumia mũndũ akerwo kira nyamaza primary duty ya Mũyahudi nĩ kũgĩa mwana wake arera Mũyahudi ũrĩkũ arera Mũgĩkũyũ Ayahudi mokire makĩhitha rũirigo-inĩ rwa Mũgĩkũyũ tukwegũtwĩra ũri ũri Paulo apostle apostle tuga na tũrĩ mwana Paulo akehera na agathiĩ na arerwo nĩ mwarimũ wake professor wake nĩ ũramwĩra Paulo nĩ ũcio agathiĩ Egypt Alexandria akora ithe wa Priscilla athiĩ sabbatical leave University Alexandria nĩkuo ithe wa Priscilla ũrĩa ahikĩtwo nĩ akuira arĩ professor na nĩkĩo ũrona Peter ya pa mũndũ gwĩtwo Paulo matiratigana na Priscilla na akuira no arĩ na gathĩna gake ndenda gũka na gathĩna gake arenda kuga gathĩna nĩ gake agacobu arĩ wiki but primary duty ya Mũyahudi nĩ kũgĩa mwana wake primary duty ya Mũgĩkũyũ nĩ kũgĩa na mwana wake tiga nĩ ũgĩi wa ciana Ngai ndangĩatũrehire thĩ ĩno ona noguo wĩra ũrĩa atũhete no nĩguo wĩra waku ũrĩ mũnene mũno ici ingĩ ũrogotaga ũkaigua nĩ bilioni yake that is upusi kabisa upusi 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 ujinga mbeca cia karatathi nĩ maratathi mbeca cia cia machiringi nĩ mũthanga ona ũgĩkua ona igambe ndũkaigua nĩ gũthiĩ ũgathiĩ ũtige ciana ciaku ikĩraka na wakinya na kũrĩa wona mbia iria wahingĩire na gũkũ na ciana nĩ ciareraga na harĩ handũ njĩrĩga gũthiĩ ndetĩtwo ngarĩria andũ na ndacokeire ciugo icio ndacokeire ciugo icio mbeca ici mũno na igĩtigwo nĩ andũ ciana ikarũa ti ciana irũaga nĩ ithe wonaga nĩ ndahĩtirie mũno ndoka gũkũ na ndĩna bilioni 500 na ciana no irarĩra kũrĩ andũ ona matarĩ mahota kuona irio cia kũrĩa ndawa matingĩ afford ngĩiya mbeca nginya cia thirikari Potelea mbali. Akaringa iteke indo ciake ciothe, ũkaigua ciana nĩ irakua, nĩ irũire, nĩ irũire ndawa ciathire ciothe, ciambĩrĩria kũrĩmĩria andũ na tũchembe. Ithe akĩra Ngai thengio. Rĩu nĩ maũkuona nĩ marakara, nĩ marakara macio. Ati ndagirire indo icio iteithie andũ aku Ngai, na rĩu ndĩkomithĩtie haha rĩera ndĩragũra ngari ndathiaga nacio nene nene gũkũ ndirenda tondũ ndĩ mũraika, ndĩrenda gũthiĩ gũthiũrũrũka Milky in less than a second, ngathiũrũrũka ngathiĩ gatagatĩ ga thĩ ngona mwaki na ndũranjina nĩ niĩ ũcio, ngathiĩ universe yothe ngathiĩ na ndirenda kĩrĩa marĩca hiyo gacia mbeca ciake ciothe ciana ikarũa ta magui, no nĩ ithe ũtongoretie mbara ĩyo. Primary duty ya mũgĩkũyũ ya mũndũ mwothe Ngai ombire mũndũ mũirũ nĩ atĩ ũgĩe na kana gaku, na mũthiĩ mũthome rũgano rwakwa rwa gĩkũyũ na mũmbi kũrĩa gĩkũyũ yakorirwo nĩ Ngai, ti rũgano, nĩyo gospel ya mũgĩkũyũ, na nĩyo maraire marathondeka thenema ya Black Panther, na makiuga mũndũ mũirũ nĩ ahota rĩu kwĩmenya, maremenya na nĩ wĩra wakwa. Na tũrie kamitha ndatũha wĩra ũyũ tũthondeke thenema ĩno yambe ĩthondekwo twaragie moe nĩ kũiya maraiya. Rĩu ningĩ gacokia black people all over makarehwo Mount Kenya na makauga tũrĩ gĩkũyũ na ithe witũ nĩ gĩkũyũ na nyina witũ nĩ mũmbi, tũkamatemera tũkamatemera gacĩra. Pope Francis nĩ ũhĩtĩtie mũno, na gũtirĩ ũndũ ũgũtũma rũĩ rwa Ngai rwage gũkua, na mũthenya wa cira gũtirĩ mũndũ ũgacirithia ũkarũgama mbaũ-inĩ. Nĩkĩ gĩatũmire ũte andũ akwa? Gacĩra kau ũrathira nĩ gakuga mũndũ akamenya, amenye akagĩa na ciana ciake, amenye akagĩa na rũrĩrĩ rwake. Nĩ ũkinyĩte rĩu gũkahana Europe kũrĩa ciana itirĩ mũndũ ũramagũra airĩtu gũkũ Europe, gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ ndũngĩona kĩmũirĩtu gĩkĩarithio nĩ mwanake. No no no, rĩu nĩ marambĩrĩria kũrĩra. Nĩkĩ my daughter ndarahika? Nĩkĩ my son ndarahikania? Rĩu nĩo marĩrire na marenda ũhoro ũcio ũrehwo Africa, na mũndũ akarũgama harĩa ũkaigua ũyũ nĩwe bata ũrĩa ũkunũraga wacenge. Mũndũrũme ende kũhikia mũndũrũme, bata harĩ harĩa nĩ ũkũhikithania na pastor arĩ harĩa racia racia. Rĩu maronio rũkũngũ rũrĩa mũtarĩ mũtangĩciria nĩ maronio. Rĩu acenge mũndũ ũrauga ĩĩ niĩ ĩĩ niĩ hikĩtie ng'ania, hikĩtio nĩ Jakubu na mũtumia wakwa nĩ Robert anga nĩ Paulo mbarĩ rĩrĩ racia. Today Putin okĩte na maũndũ mangĩ manene mũno. Rĩu acenge acio nĩ kũra marora mũndũ akehitha atĩ we Brezhnev atĩ ũrĩ mũcenge, niĩ ndeto icio ndiciũĩ no raha tondũ andũ a Ngai marĩ kuo numĩte kana nĩ mũgũcambia Putin nĩ njũĩ arorete kũnyorota Europe. Bũrũri nĩ wendaga new ideas ona leadership, ona ũngĩkorwo ũrĩ president ũtũre na mwa mwa mũnu ũmwe mũnu ũmwe, mũndũ ekoraga ona andũ nĩ mathire atigwo arĩ wiki. There is always a room for a change. Nĩyo new competition ĩyo tongoria, new ideas, new ideas, new ideas irĩ kwaga andũ madipendaga na idea ngũrũ. Kũu nĩkuo revolution ciumaga. Revolution irehagwo nĩ old ideas. Koguo andũ othe marũire makĩũra Gũtirĩ mũndũ ũrĩ Kenya, gũtirĩ mũndũ ũrĩ Tanzania, wote walitoroka. Nĩ hendaga new ideas. Nĩ ũndũ wa kwaga new ideas, rĩu kanitha nĩ gũthira ũrathira. Na niĩ ndũraga njugaga na no wauga hau atĩ twaheo wĩyathi twabatiĩ gũka tũikare thĩ. Catholic, Anglican, PCA ona ngũrinũ tũikare thĩ, Ngai witũ tũkũmwona atĩa? Tondũ gũtirĩ mũndũ wonage, ndũngĩhota kũrũmĩrĩra ritho rĩa mũgatoreki rĩkwĩre kũrĩa Ngai arĩ, kana rĩa mũ PCA kana rĩa mũ Anglican. Nĩ mũikare thĩ muge Ngai witũ na kanitha citũ tũrĩ o. Gũtirĩ mũndũ toĩ. Kanitha wa Anglican ũthiĩte kũharagana. Nĩ mũkũigua? Tũmĩaka tũigana ũna tũroka twĩrĩ tũtatũ tũna. Cokai kũrĩ gatoreki inyuĩ. Inyuĩ. Kanitha ũyũ twaũrũgamirie na maheni. Nĩ mũthamaki wendire kũhikia mũka ũngĩ. Kĩrwo nĩ Pope, ũrĩ mũthamaki ndũngĩhikia mũtumia ũngĩ, ũrĩa ũngĩ arĩ muoyo. Rĩu nĩ hĩndĩ marauga na nĩ twahenirio. Haha nĩ ũkora ekirwo. Tũkĩrutwo kanitha-inĩ. Wagarũrwo rĩ, nĩ tũgakorwo na thoni. Kanitha witũ ũrĩa ũrĩ Kenya. Ĩ tondũ nĩ twauma rĩ, twarĩ kũ na twathiĩ kũ na nĩkĩĩ gĩtũmi? Tondũ tũtiaikarire thĩ tũkĩgĩa na common front kanitha wa Kenya. Kanitha ti wa Kenya, kanitha wa Mũgĩkũyũ. Tũgũtwarana atĩa na makanitha maya ma Rũraya? Kristo nĩ Ngai. Kristo nĩ mwana wa Ngai. Mariamu arĩ mũtumia wa Ngai. Ngai maikaraga nao kũu igũrũ. Ngai no akorwo na mũtumia. Ngai nĩ arĩ macharubu. Ngai nĩ arĩ mĩthĩgi. No mũgĩkũyũ rĩrĩa akuga athiĩ mahoya ma Kĩrĩnyaga akaria na Ngai, nĩoĩ kĩndũ gĩtoyo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ hĩndĩ scientists marambĩrĩria kũmenya atĩ Kĩrĩnyaga nĩ gũkoragwo na radiation. Na nĩkĩo tũthiũrũrũkaga kĩrĩma tondũ ĩkoragwo hana radio signals. Ũkamĩnyitĩra haha, ũgĩkinya harĩa ũkamĩoera hau, ũkamĩoera hau, ũgacoka nyũmba. Ĩgakorwo nĩ activate your brain. Ihoya rĩrĩa ũkũhoete rĩgacoka. Nĩkĩo tũthiũrũrũkaga kĩrĩma. Tondũ nĩ signal irĩ kũu, ũgekuĩra ũgathiĩ nacio. Andũ a mbere kũ discover ũguo nĩ andũ a Egypt, Pharaoh. Pharaoh ambataga igũrũ. Kaheo mĩtĩ ya thumu wakua, akariũkio. Makuhani nao magathiũrũrũka kĩrĩma. Ĩyo njĩra nĩ ya mĩndĩ na mĩndĩ, yathiagĩrwo nĩ njogu. Ĩtagwo njĩra ya gĩtwari. Nĩyo mũthũngũ okire agĩkĩra rami. Ndĩraria as an authority. Nĩnjombagia na marangora gwakwa. Na students iria irĩka PhD ma university ma Europe. No kona nĩ mwanake mũnini na nĩ akũnjĩra, nĩ njũĩ njĩra marĩa abatiĩ kũmenya, nĩ njũĩ kũrĩa ũtangĩnjĩra. We Kamau ũrĩ ũmwe marehaga gwakwa. Mokaga nĩkĩ? No pastor ũrĩ haha ndangĩtĩkĩra gũka gwakwa tũikare thĩ tũchie maũndũ very deep, maũndũ marĩ thĩinĩ mũno. Kana ona makĩnjĩte kanitha-inĩ gũtarĩ raia. Mabatha, tũthiĩ tũikare thĩ na mabatha. Ndĩmere tũthiĩre igacĩra gaka. Mũndũ athire ekĩra mũtego. Ũke ũnyite mbĩa. Tondũ nĩ mũthumburire, wanyitire nyoka. Nyoka ĩrĩa ĩkĩrũma mwene nyũmba. No nyamũ nĩ ciaugire, mũtego ũyũ ũrĩnyita marĩ gũkũ na matarĩ gũkũ we. Waliokuwa hapo na wasiokuwa hapo. Haukuwa hapo. Rĩu nĩ ũrĩa andũ mokire matanga macakaya, ai ũmũthĩ tũtingĩrĩa ngũkũ andũ maingĩhire tũkũrĩa mbũri. Nĩ maingĩra tũ yote ikaenda. Rĩu nĩguo mĩtigo ĩno ĩrĩ na pop ĩkũharagania makanitha ma Kenya. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũraria. Akĩrĩ bobu auga. Nĩ popo ndamwĩta ũguo tondũ nĩguo andũ ngĩiguaga makĩmwĩta popo nĩ auga ona toĩ no mugi. Meciria marĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩ mũraika ũrĩa mũnene mũno. Popu nĩ aheane ndeto no ndakae kũhĩtithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na nĩ mamwĩtigĩrĩte. Ona Mũgĩkũyũ agĩthiĩ maũndũ-inĩ macio nĩ aiguaga ĩhĩ gũkũ ti gũkũ ti gwitũ ndiagĩrĩire ũũ, tondũ harĩ divine spark ĩkoragwo thĩinĩ wa mwĩcirĩrie wa Mũgĩkũyũ. Ti atĩ tondũ popu nĩ auga Mũgĩkũyũ nĩ agũthiĩ kuo, hapana. Popu agũthiĩ na andũ ake na kũu. Mũgĩkũyũ nake arore kũrĩ Ngai wake na maithe make. Tondũ the aim nĩ gũthondeka kanitha ũmwe. Rĩu makanitha nĩ maranyitana Ithiramu na Ngeretha nĩ magũcoka marũe tondũ kũrĩ handũ ũtangĩingĩria Mũithiramu. Ona Mũgĩkũyũ kũrĩ handũ ũtangĩmũingĩria. Arĩa nĩ kwaga concept ya Ngai gũtirĩ ũndũ mataugaga na matekaga. Maũndũ maya mambĩrĩirio nĩ ũndũ wa kwenda kũnyihia ithabu rĩa andũ Afrika. Kuga nĩ kwaheanwo rĩu mũndũrũme no ahikie mũndũrũme yaĩmĩte Africa in the long term. Tondũ ũtonga ũrĩa ũrĩ Africa ona ndũrĩ wamenywo ũhana atĩa. Ũtonga ũrĩa ũrĩ Africa ona ndũyaine, ndũĩkaine. Ũthiĩ ũkone koyũ, ũkone kũngĩ, ũkone kũngĩ. What do we do? Ninai andũ airũ mehere ũthiũ-inĩ wa thĩ twĩgwatĩre Africa. Hagĩũka na mwario wambĩrĩirie kwario. Africa is our future continent.